Ndĩithĩtie ngũrwe mĩaka 10. 10 years now. Na ndarĩithirie ngũrwe nonsizi nginya ikĩngũrĩra ngari. Wonderful. Ngũrwe ciakwa ndatwaraga thoko ya Farmers Choice, ngatwara kũrĩa Kabati, na marigĩrĩrio ngĩona ngũrwe kaba ndĩigĩre mbucĩrĩ, ngĩkona mbucĩrĩ. Oh, okay. Ũgethĩnjĩra. Yes. Okay. Koguo thaa ici ndĩna mbucĩrĩ 5 cia ngũrwe. Cia ngũrwe mwena wa wĩteithie. Ũrĩmi wa ngũrwe nĩ mwega mũno, no naguo no nginya wĩke mathabu. Kwĩ handũ mahĩtagĩria, ũgakora mũndũ arenda kũrĩithia ngũrwe kuma geka mũthenya ũmwe, agaita tũkũrwe 10 o rĩmwe, akahĩngĩcĩka gũtũhe irio harĩa gatagatĩ-inĩ, tũkamũcina. He ũngĩ ũkoraga arenda kũrĩithia ngũrwe ĩyo endie mothers, aga pregnant mothers ciothe, agĩthiĩ gũtwara thoko ikaga thoko ikamũcina. He ũngĩ wendaga kũrĩithia ngũrwe arĩithie na takataka, mairio ma mĩkawa, Ũrĩa twarĩithagia kũrĩa twarĩithagio kĩara-inĩ. tene. Na no ũkũrĩithia. No No he ũndũ- ikũrĩa. No ikũrĩa. No ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra mwĩroreri wa ũmũthĩ, ngũrwe nĩgetha ĩkũhe baida, ngũrwe ũngĩmĩhe 100 ĩbatiĩ ũkũhe 50. No difference between 50 ĩyo ũkũmĩona atĩa nĩ time frame ĩrĩa ũkũrĩithia nayo ngũrwe ĩyo. Ndandĩkirwo Kiambu County 2013. Na sport yakwa ya mbere gũthiĩ ndathire Eldoret gũteng'era na wheelchair. Ngĩwini Kenya, ngĩheo allowance ĩrĩa andũ maheagwo. Arĩa angĩ twarĩ nao makĩoya mbeca mathiĩ magũre njohi, magĩthiĩ kwananga, niĩ ndakire kiugũ mũciĩ ngĩambĩrĩria na ngũrwe. Kĩa ngũrwe rĩu. Koguo ngĩenda gũkũra kuma 2013 ngoretwo ngĩrĩithia ngũrwe. Na nĩgetha nyambĩrĩrie kũrĩithia ngũrwe ndambire ngĩrora, niĩ kĩndũ gĩothe ngĩambĩrĩria nyambaga kũrora nĩkĩ kĩratũma ndĩithie. Nĩgetha ũrĩithie ngũrwe ũbatiĩ kwamba kũmenya kĩndũ kĩmwe. Thoko yaku nĩ ĩrĩkũ? Either nĩ ciana ũrenda kwendia, nĩ ngũrwe nene ũrenda kwendia ci pregnated, kana nĩ ngũrwe iria irĩkĩtie kũmachua ũtware thoko. Hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie ngũrwe njĩraga mwĩroreri, na nĩguo ngwenda kwĩra mwĩroreri, njĩraga mũndũ arũmĩrĩre njĩra yakwa, tondũ nĩ ĩkũmũteithia. Niĩ ndambĩrĩirie na ngũrwe 6. Ngũrwe icio 6 ndoire tũkũrwe 6 twana, ngĩtũhe irio. Ndatũhe irio ngũrwe ĩrĩa ĩhũnĩte wega, ũmĩhete irio njega ĩbatiĩ gũthiĩ mĩeri igana? 5. Ĩkĩonania ũrugarĩ. Ngĩoya ngũrwe ĩmwe hau, ngĩetha ndume. Koguo ici ingĩ 5 ngĩthiĩ na mbere na gũcihe irio. Ndacitwara thoko ĩrĩa ndacitwarire thoko Farmers Choice, ciaheire kĩndũ ngiri igana rĩa thate. Ĩno nayo ĩkorwo nĩ yaciara, tondũ ngũrwe ciaraga na mĩeri 4, tondũ tũtaraga wiki 3, thikũ tũtaraga mĩeri 3, wiki 3 na thikũ 3. Koguo niĩ ngĩrera twana tũtũ twa ngũrwe ĩno yaciarire twana 15, ndiakinyire handũ atĩ nĩ ndatangĩka. Nĩ thoko, nĩ kũrĩa ngũruta mbeca cia irio. Tondũ ici nĩ ndaigire. Na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩrĩithia ngũrwe nonsizi, nginya gũgĩkinya kĩndũ mĩaka 2 mĩthiru, hĩndĩ ĩrĩa maĩ mathagĩire mũrimũ wa cancer, ngĩnina ngũrwe ciakwa ciothe, tondũ mũrimũ ũcio waninĩire indo ciakwa ciothe. No ngenda kuga atĩa, tũgĩ-celebrate, tũra-celebrate-aga mothers, women, Aha, International Women's International Day. Women. Nĩ ndĩrandĩkire post ndĩrauga atĩrĩrĩ, kũringana na gũtungata my mother, nĩ anjĩrire indo ciakwa nĩ igacoka. Thaa ici nonsizi ndiagĩte ngũrwe 60. Na ndoka kwĩra mwĩroreri nĩ ũrĩmi mwega, na nĩ ũrĩmi ũngĩmũteithia. Niĩ woka kũrĩ niĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ gwakĩra ngũrwe ũrĩa ũkũrĩithia. Kwĩ andũ aingĩ makaga ciugũ cia ngũrwe, ũgaka kiugũ kĩnene, ngũrwe yaku ĩgatinda ĩkĩũrũra kũu thĩiniĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ngũrwe yaku ĩrorũra thĩiniĩ, wambe ũmenye nĩ hinya ĩrate. Ngũrwe ĩhana Energy. mwana. Nĩ energy. Ngũrwe ĩhana mwana. Mwana akũraga wega hĩndĩ ĩrĩa ĩtoro. Nayo ngũrwe yongagĩrĩra kiro wega hĩndĩ ĩrĩa ĩtoro. Ĩ, na nĩ ikomaga we. Koguo ũbatiĩ kũmĩhe irio ĩcoke ĩkome. Kũ prevent ngũrwe ĩyo ndĩkorũre nĩ atĩa, nĩgetha ndĩkorũre nĩ atĩa wĩkaga? Wa mbere nĩ gwaka kiugũ kĩnini. Kiugũ kĩnini atĩ ngũrwe icio irarĩa, yarĩa ndĩngĩona ihinda rĩa Ya kũrũra, gũcera. no ĩkomire. Yakoma ĩgagũthondekera kiro. Wa kerĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kweheria nyororo. Nyororo. Kwĩna andũ kiugũ thaa ici mekĩrĩte ciugũ nyororo. Nĩ cia kĩ? Magacuria atĩ makauga ngũrwe atĩ nĩ ĩrethamba, atĩ nĩ ĩragĩa stress, nĩ wenda kũ reduce. Hĩndĩ ĩrĩa wacuria nyororo ĩyo kũrĩa kiugũ kĩa ngũrwe, ngũrwe ĩyo wamĩhe ihinda rĩa gũtinda ĩgĩthaka na nyororo ĩyo. Koguo nĩ ĩraitanga energy. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩire, energy ĩrĩa yothe ĩrananga na nyororo ĩyo ndĩgũthiĩ mwĩrĩ. Ndĩgũthiĩ mwĩrĩ. Hondũ hoguo nĩ atĩa twĩkaga? Nyama ya ngũrwe ĩngĩthĩnjwo nĩ ĩkoragwo na maĩ maingĩ mũno. Koguo ngũrwe nĩ ĩbataraga maĩ nĩgetha ĩthondeke kiro. Tũthiaga tũgathondeka kĩndũ gĩtagwo can nipples. Tiga nipples cia rũthingo, can nipples. Tũgacuria gatangi karĩa harĩa igũrũ, tũgagekĩra maĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ngũrwe ĩno ĩrenda gwĩthamba magego kana kwĩnora magego, yahihinya kanipo kau nĩ maĩ ĩnyuaga. So he mũrĩmi wĩna baida tondũ nĩ kiro yambia kwĩyongerera. Na in the process nĩ kũnora magego, kanyamũ kau nĩ gegwĩka atĩ? Nĩ endete gũthaka na kĩrĩa, no rĩu ĩkĩhutia, harĩa ĩkĩhutia nyororo gũtirĩ kĩndũ ĩrateithĩka nakĩo. Koguo haha yahutia gaka. Haha yahutia gaka, nĩ nĩ maĩ ĩranyua maĩ ĩranyua, in the koguo wĩna process. baida mũrĩmi-inĩ. Okay. Na ũngĩhota gwĩka ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũgateta nĩ ngũrwe. Niĩ ngũrwe ciakwa ndĩciendagia cina mĩeri 5. Na roughly ikoragwo na kiro cigana ĩmwe? 75. Ngũrwe ĩmwe? 75, tondũ ũngĩkĩria ikinye 80, Eh. nĩ hathara gwĩ Farmers Choice kũrĩa thiaga kwendia. Tondũ? Tondũ ĩgũkorwo na maguta maingĩ, na kũrĩa grade nĩ ĩkagwo na maguta. Yes. Okay. Koguo waka kiugũ kĩnini, kĩndũ kĩa mbere waka kiugũ kĩnini, ũcoke ũhe irio quality. Kwĩ andũ mangĩũria what is quality feeds? Quality feeds tũrenda kuga ngũrwe ĩbatiĩ kũrĩa 100% component. Okay. Tukiuga 100% nĩ kuga 50% should be energy. Right. Tukiaria ũhoro wa energy tũraria ũhoro wa porad, tukaria ũhoro wa maize jam, tukaria ũhoro wa rice porridge, tukaria ũhoro wa mũtu wa ngima pure, na tukaria ũhoro wa mbembe. Mũtu wa ngima wa andũ? Ĩĩ, wa andũ. Okay, uh-huh. Na tukaria ũhoro wa mbembe, ĩyo nĩ energy. If you fail, ici energy ũngĩ distort. Nĩguo. Ũkore woya maize jam ĩtarĩ quality, Pollard. Pollard ĩtarĩ quality ĩrĩa ĩthĩĩtwo brand, tondũ kwĩna andũ mareka andũ ũguo, na nĩ ũru mũno. Energy yaku ndĩgũkinya 50%. Tuma 50% energy tũthiĩ 30% protein. Protein tũbatiĩ kuga 15% ĩbatiĩ gũkorwo ĩ animal protein. Animal protein tũraria ũhoro wa omena, ochonga, tukaria ũhoro wa bone meal, na tukaria ũhoro wa black soldier flies. Icio nĩ iria animal component iria rich in protein. Ũngĩ distort ici, no ici nĩ ikoragwo, ici nĩ difficult mũno. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩthĩĩrwo kĩũru, either omena kana bone meal. No animal ndĩdistortagwo mũno protein. Tũthiĩ 15% ĩyo ĩtigarĩte nĩ plant protein. Plant protein tũraria ũhoro wa cotton, sunflower, macadamia, soya, njũgũ karanga. Indo icio ciothe ũngĩtukania ikinye 15% na harĩa tuma na 50%, ĩno ĩngĩ ĩtigarĩte 20%, 10% nĩ maĩ. Na maĩ nĩkĩo ndĩrenda kwĩra mwĩroreri, kwĩ andũ mekĩraga nipples rũthingo. Ngwenda gũkwĩra ũthiĩ kiugũ gwaku thaa ici, ũrore hau thĩ nipple, hau nipple thĩ wa nipple ĩyo, ũkora hahana black. Nĩ kuga ngũrwe yaku ndĩranyua maĩ, no nĩ ĩramahihinya. Maraitĩka thĩ. Magaitĩka thĩ. Arĩa mekĩrĩte nipple na levels ya do re mi fa sol la ti do. Wekĩrire ka nipple ngũrwe yaku ĩ nini. O, rĩu nĩ yaku. Ĩgĩũka ĩkĩneneha, ĩgoka ĩnenehete, koguo ndĩrĩ hĩndĩ ĩkahota kũnyua maĩ mau. Na ngũrwe tondũ ndĩcokagia ithagumia, ĩbatiĩ gũ place ka nipple kau, maĩ maingĩre kanua. No harĩa nipples wĩkĩrĩte rũthingo-inĩ, ũramĩtindĩkĩra ĩtindĩke, koguo ndĩngĩhota kũgucia maĩ, ĩnyue maĩ marĩa ĩbatiĩ, 10%. Na nĩkĩo tugaga twĩkĩraga water cans. Mũndũ angĩthiĩ Facebook yakwa no one water cans icio ndĩraria ũhoro wacio. Water cans ĩyo nĩ gatangi ngagekĩra nipples, ngagacuria igũrũ. Atĩ ngũrwe ĩno ndamĩigire ĩ nini, ngaharũrũkia gatangi thĩ. Ndamĩigire ĩ nene, ngokĩria gatangi igũrũ. Kambata. Nĩ medium, koguo ngũrwe ĩyo hĩndĩ ĩrĩa yothe ĩra press ũguo, Nĩ ĩrahi. maĩ mau mothe marathiĩ direct, Maraingĩra. maingĩrĩte nda-inĩ ya ngũrwe. Koguo 10% ĩrĩa nĩ ndahota gũfight nayo. Tume hau tũthiĩ ũhoro wa 10% ĩrĩa ĩngĩ ya mũico, nĩ premix. Aha, premix nĩ ndũ. Premix tũrauga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ngũrwe ĩrongithia, gũkoragwo na premix twĩtaga lactator. Okorwo nĩ ngũrwe soenwina, kwĩna premix ya so, na kwĩna premix ya starter. Ĩyo nĩ ndũ nyamũ ĩrĩa ĩrarigĩrĩria enzymes, methomines, toxin, tondũ na rĩngĩ mbembe ici kũrĩa ũgethire ĩ, cina aflatoxin. Koguo percentage ĩyo ya 10 harĩa nĩ yeka ũguo. Weka ũguo nonsense. Ngũrwe yaku ũbatiĩ gũthiĩ thoko na mĩeri 5, wathiĩ mũno mĩeri igana? 6. Na weka ũguo ngũrwe ciaku nĩ igũkũhe mbeca. No he ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra andũ. Africans twĩna thĩna ũmwe. Ũrĩkũ? Twendete kĩndũ kĩrĩa kĩa raithi. Oh, tũreciria nĩ gũ save cost. Twendete kĩndũ kĩrĩa kĩa raithi. Na wetha kĩndũ kĩu, ta rĩu andũ arĩa magĩraga ngũrwe mairio ma takataka magathiĩ kũrĩa mĩkawa-inĩ makarogota. He mũrimũ ũkaga wa ngũrwe wĩtagwo swine flu. Ũcio ũngĩũka ũhataga ngũrwe ciaku cio. Na swine flu maita marĩa maingĩ nĩ homa ya mũndũ. Ĩgoka ĩgatukana na ĩrĩa. Koguo mairio marĩa ũgĩrire kũrĩa mũkawa-inĩ, mũndũ ũcio itha ararĩ mũrwaru, cioka mwena ũcio nĩ warwaria ngũrwe ciaku. Harĩa thĩinĩ ngũrwe iria nĩ ũthire wakora hauma na mahĩndĩ, ngũrwe ndĩngĩhota gũthĩa ihĩndĩ. Woka wahe ngũrwe ũgakora ngũrwe yaku ĩgũtũra ndĩrarĩa na finally ĩgakua nĩ ũndũ wa mairio marĩkũ? Marĩa. Na maita maingĩ mairio mau ti kũheo ũheagwo. Nĩ kwenderio. Nĩ kwenderio wendagĩrio. Handũ ha gũtukania ũgũre mairio mau ũtukanie na irio ĩ, ko tangĩgũra irio quality. Nĩ ikũhota gũgũteithia. Ndĩaha nyonie mũrĩmi tondũ niĩ nĩ ndĩ irio na rĩngĩ no ũkorwo wĩ kũraihu na niĩ wae kuona ũkinyĩra irio ciakwa. No no ngwĩre ũrĩa ũngĩhota kũmenya irio ciaku nĩ njega. Na nĩguo haha nĩ njũĩ nĩ ngũhũrwo nĩ andũ aingĩ mũno arĩa mendagia irio. No niĩ njiguaga kaba ndeithie mũrĩmi tondũ nĩwe tũrabatara rũciũ. Na tukiaria ũhoro wa irio, irio iria ũgwetire ta rĩu mbembe, wagweta Poland, wagweta kĩrĩ, igũragwo i kĩndũ kĩmwe kĩmwe kando. Ũgũraga kĩndũ kĩmwe, ũgoka ũgatukania. Ũgatukania. Koguo ũkũgũra mbembe kando, ũgũre Poland kando, icio ciothe ithano. Coke ona ici animal protein nacio ũkũgũra o kando. Ũkũgũra o kando. Ũcitukanie ciothe, ĩrĩe ciothe hamwe. He kiwango kĩrĩa gĩbatiĩ. Ngũrwe is a heavy feeder. Yeah. No, it is not. Ngũrwe ĩmwe, ta rĩu ngũrwe ya gakũrwe kanini. Gatininaga kilo ĩmwe, gatininaga nuthu kilo. Oh really? Yeah. Na ĩkũrĩa maita maigana Na ngũrwe nene biũ ĩthiĩte thoko ĩbatiĩ kũrĩa kilo 3 mũthenya. Oh, na maita maigana? Rita rĩmwe, niĩ ciakwa irĩaga mũthenya rita rĩmwe, yeah. Na maĩ ĩgatinda ĩkĩnyua maĩ. Ĩtinda ĩkĩnyua maĩ. Rĩu thĩna ũkaga atĩrĩrĩ, wathiĩ kwa irio cia raithi, ngũrwe ciaku ikũrĩa irio nyingĩ, no itirateithĩka. Thiĩ kwa irio quality, ngũrwe ciaku irĩe wega, ikome, ithondeke kilo. Irio njega waiga tũgũcirora atĩa? Irio njega gũcirora nĩ raithi, nĩ kuoya ngirathi ta ĩyo wĩnayo hau. Ngirathi ĩyo wĩnayo wĩkĩre maĩ, ũrũme irio iria ũgũrĩte. Warũma irio icio ũgũrĩte witĩrĩrie ngirathi-inĩ ĩyo. Kũrĩa thĩ nĩ ũkuona maĩ mahana maguta. Nĩ ũkũmenya irio ciaku cina protein njiganu. Oh, okay. Haha igũrũ nĩ ũkuona irũgamĩtie energy. Ũngĩona energy nĩ makore ma brani na polandi, weherere. Tondũ ũrĩa nĩ mbia arathondeka. Andũ aingĩ arĩa mendagia irio cia ngũrwe kana irio cia ngũkũ, matirĩithagia ngũkũ. O nĩ irio mendagia, koguo me biacara-inĩ. Koguo either nĩ irio cigũteithie kana ciage gũteithia. They don't care. They don't care. They are there for profit margin. No we nawe nĩ wathiĩ thoko nĩ ũkũrema. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ makĩremwo nĩ kũrĩithia. Ũrĩmi ti mũritũ, no ũrathũkĩra harĩa irio-inĩ. Tondũ mũndũ ũyũ okire ambia gũthondeka biacara no ndarenda kĩ. Ta rĩu niĩ gwakwa ũngĩũka, irio iria heaga ngũrwe ciakwa, ũke ũnjĩre wagũra ngũrwe gwakwa, icio nocio ngũkwenderia. Irio iria heaga ngũkũ ciakwa, nocio. Nocio. Ndakwenderia ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩndĩragũbatara thoko ya matumbĩ, tondũ nĩ ngũkũhe thoko ya matumbĩ. Alright. Nĩndĩragũbatara thoko ya nyama ya ngũrwe, tondũ nĩ ngũkũhe thoko ya nyama ya Thoko nayo ngũrwe. ĩ available. Yes, na nĩ nene. Demand ĩhana atĩa? Ĩ igũrũ. Ya pork? Ĩ igũrũ. Na indo okorwo ndikĩũĩ, of course nĩ kũrĩ ici Thaa icio ona ĩna mbia. Tene tũkĩrĩithia ngũrwe indo ndakwĩra mĩaka ĩyo 10 ĩ, ũngĩathire kũrĩa kabati ĩ, ngũrwe ĩmwe kiro twendagĩrio, ithuĩ tũgĩthiĩ kwendia, twendagĩrio ciringi 100 rĩa 50. Mũkĩendia? Tũkĩgũra tũke twendie mbucĩrĩ-inĩ. All right, okay. Nĩũĩ thaa ici tũragũra ngũrwe mbeca cigana? 460. Mũkĩendia atĩa? Kiro 650. Marathondeka cekeri. Wathiĩ Farmers Choice hĩndĩ ĩyo ngũrwe yagũragwo na 100. Thaa ici mambatĩtie biũ nginya makahe nginya makongerera nginya bonus. Marongerera nĩkĩ? Tondũ andũ matirĩ na ngũrwe. The demand is very high. No andũ a kũrĩithia nĩ anini Na mũno. bado pork consumption ona gũkũ nja andũ nĩ mararĩa ngũrwe biũ merutĩire. Andũ marĩaga ngũrwe nĩ tondũ warĩ, ta rĩu we nonsense wĩna kana gaku nyũmba. Wathiĩ wakora wagũra nyama ya ng'ombe ĩ, ũgakora mũndũ ũrĩa ũgũtinĩirie nyama wakora ena stress yake agũtha ihĩndĩ rĩu atĩa? Nĩguo. Wathiĩ kũhe kana gaku ũkaigua ihĩndĩ rĩu we nĩ rĩa kũgia na kana nĩ rĩa kũgia, rũciũ ndũkarĩa. No rĩu ngũrwe ihĩndĩ rĩayo nĩ kĩndũ ũgũtanuka. It's very soft. That's why andũ aingĩ thaa ici ma prefer kũrĩa ngũrwe handũ ha ng'ombe. Ta rĩu niĩ gwakwa Arĩa ndirĩaga at least ng'ombe. arĩa makĩrĩ na wĩtĩkio wa kũrĩa andũ matagĩtindagĩrĩra. Kwĩ andũ matatindagĩra, no niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, Jesu hĩndĩ ĩrĩa okire gũkũ thĩ, agĩthiĩ atigire atheria maũndũ mothe. Maũndũ mothe nĩ matheririo. He andũ, by the way, he andũ matangĩrũma. And it's a preference. No ndĩronire He ona ta rĩu hena tribe ta rĩu Ithĩramu kwĩ matoka, no ndĩronire ũndũ bani mũno. Mokĩte gwakwa, mokĩte gwakwa magathoma ũhoro wa ngũkũ, macoka makanja tũthiĩ tũkone ũhoro wa ngũrwe, na ngamatwara mũgũnda na makona. Ĩni rĩu mahĩtia rĩu tiũĩ kana nĩ Ngai wao kana nĩ kĩ, ndimenyaga. Well, it's personal. Yes, personal. But now harĩa harĩa ha space rĩ, so let's say what is the mũndũ ũranjĩrĩria, tuge niĩ nĩ kwanjĩrĩria ndĩranjĩrĩria, ndĩna ha space gakwa, ngũrwe iria minimum ũngĩnjĩra nyanjĩrie depending na higa space karĩa ndĩnako, ũgũthiaga atĩa? Space ya For beginner. Space ya 6 by 8. Nĩ njũĩ kwĩ andũ megũkararia, na niĩ njĩraga mũndũ practically, niĩ kĩndũ kĩrĩa njũkaga gũthomithia haha nĩ nĩ practical practicality. Kuma ũndũ njĩkĩte. Na njiguaga experience is the best teacher. True, true. Practically space ya 10 by 10 wĩkĩrĩte gabinda karĩa ga kũrĩra, no curĩtie gatangi, ũbatiĩ kũrĩithĩria ngũrwe 10. 6 by 8. 10 by 10, 10 by 10. Or 10 by 10. Ngũrwe 10. 10. Wakararia ũke gwakwa space ya 18 by 30, ndeithĩirie ngũrwe 60. So nĩ possible. Very possible. Okay. Yeah. Koguo mũndũ nĩ ũgũhota kũmũtara kana ũkũgũra ĩ nditũ kana ũkũgũra twana. Niĩ All bata those nĩ things. Bata nĩ ũhũrĩre thimũ, namba yakwa nĩ ngoheanĩte, nĩ 0717 108 735 kana 0702 875 358. No andũ aingĩ ũnyandĩkĩre message ũnjenda kũrĩithia ngũrwe 5 na wĩ mwena ũrĩkũ, kũgũtũmĩra quotation ĩyo yothe kĩrĩa nginya ũrabatarĩka. Ngũrwe ĩmwe kuma nginya atĩa, ngũrwe ĩmwe ũrĩa kiugũ, kuma kiugũ ĩna ihu, irio. Ũrĩa ikwenda ciothe, na tũ tũgĩũka kũrora ũhoro wa breed. Kwĩna andũ matindaga makiuga ũhoro wa breed. Breed tũroraga na maita matatũ. Kwĩ breed twĩtaga Large White. Large White nĩyo the best nĩ ũndũ wa gũthondeka kiro, tondũ o ũrĩa ĩ ndaihu nĩguo ĩthondekaga kiro nyingĩ. Guess ĩyo nĩyo common, ĩyo nĩyo guess. Ĩyo nĩyo ĩyo common. Common nĩ njũĩ. Ona yatua gũciara nĩ ĩgũciaragĩra ciana kuma 18, ĩmwe, tondũ nĩ ndaihu. Ela. Large White. Duroc nĩ ĩkoragwo ĩ njega nĩ ũndũ wa gũthondeka kiro, no nĩ gakuhĩ. Wathiĩ wagathima kũrĩa ti karamu ũguo, wathiĩ wagathima kũrĩa ũkoraga ratiri-inĩ ge thĩ. Nĩ gakuhĩ. No nĩ karitũ, no kiro ciako cikĩ nĩ ci thĩ. He breed ĩngĩ yũkĩte ĩretwo Masgrow. Nĩ ĩra grow na ihenya mũno. No rĩu thĩna wa Masgrow na Duroc nĩ ngũrwe gũciara marangi. What do you mean, iciaraga twana tũtahanaine? Ũngĩthiĩ ta rĩu tũthiĩ Farmers Choice, ũtware ngũrwe ya Large White, mũhũri ũyũ ĩhũragwo slap, ũrĩa wa harĩa mbere ĩkĩhũrwo, ngũrwe ĩyo yarutwo rũa, marangi maya mothe, ũkorwo ngũrwe nĩ ya black, ũkorwo ngũrwe nĩ ya black na white, marangi maya mothe matigagwo nyama-inĩ, rũa rwa igũrũ. Okay, aha. Na harĩa yathiĩ gũthĩnjwo, rũa rũu rwa igũrũ nĩ rũrutagwo, tondũ rwĩna marangi. No wĩna Large White ĩna rangi ũmwe tu, rũa rũu rũkorwo rwĩ baida kũrĩ we. O rũa rwa igũrũ rũcokaga rũgathiĩ kũ? Nĩ mendagio. O nĩ ũkwendia nginya rũa? Wega biũ. Nĩ Ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa marũthĩnjaga ngũrwe ya kabati ĩ, I mathĩnjaga ngũrwe, ũgakora ngũrwe ĩyo ya ĩna rũa rũmwe rwa rwĩingĩ rwĩ white ĩ ike ĩ, rũu nĩ rwendagio wega, tondũ no ũkore kiro ĩkĩendio ciringi 170. Kiro ĩmwe? Rũa rũu. Rũu rwĩna maroro ĩ, ũkoraga magĩkwenderia kiro ĩmwe ciringi 100. Nĩ marakwenderia ũguo nĩkĩ? Tondũ harĩa warũtinangia, andũ arĩa mendagĩria tũkũrwe tũ pieces tũu twa hwaĩ-inĩ ĩ, mũndũ oka haha na rwĩ rũirũ ĩ, nĩ arũregaga. Wait, nĩ kwendio rwenda nĩ kũrĩo? Rũkĩrĩagwo. Rũa? Hĩ hĩ, wega biũ. Wapi, by the way, I didn't know. Nũrĩgera gũkũ ĩri ici cia kĩrĩa handũ hothe hena pork, ũkore ũrie rũa rwĩ cama mũno. For real? Yes. Rũga rũkahĩio kana rũgakarangwo? Ngũrwe gũtirĩ kĩndũ gĩteagwo. Oh. Kuma magũrũ. Magũrũ nĩ mendagio? Kuma magũrũ mayo. Magũrũ mekaga atĩa? Ĩ, marĩagwo kuma magũrũ mayo, kuma mũtwe, twĩ hamwe, mara, ngũrwe gũtirĩ kĩndũ teaga. Magũrũ ma ngũrwe nĩ marĩo? Ĩni. Tiwe ma ngũkũ aki? Ĩhĩ, ma ngũrwe marĩagwo biũ, kwaca For me cama real? mũno, kwaca me cama Nginya mũno. rũa? Wega biũ, gũtirĩ kĩndũ ngũrwe gĩteagwo. Irĩagwo ciothe? Tene andũ marateaga thubu wa ngũrwe, no thikũ ici ndĩronire kwĩna maranyua. Ĩ, ũgũkora mũndũ akiuga nikatie ugali na supu na akanyua. Mbere thubu nĩguo tũrateaga, thaa ici tũtiteaga. So wendete we wĩ baida-inĩ fully? Ĩ, no rĩu niĩ icio ndikĩrugaga, niĩ ndugaga tũkuota, ngafry na choma. Ũkĩenderia rĩu marakĩendia? Ngenderia cio kĩrĩa, no rĩu niĩ yakwa ĩngĩthĩnjwo, ta rĩu ngĩtwara ngũrwe gĩthĩnjĩro gĩa kabati, rũa nĩ mbia, mũtwe nĩ mbeca, magũrũ, magũrũ nĩ mũtwe mbeca. Rĩu wĩna matũ na maitho na rũcio. Mũtwe wĩike wa ngũrwe ũgĩkũhe 3,000 wendetie na pieces ũguo. Kana 4,000. Pieces odi igatinio. Utinie nyama ya ciringi 30, 40, ni ukuhe ngiri icio kana inya. Serious? One head. Okay. It's a good business. No uria andu matai mamimenya. Na nikio twira tumamenyithie. Ni ngatho. I didn't know maũndũ mothe nderuta rũa na magũrũ. I would just no nyende kuona. So anyway, mũndũ angĩenda kwaranĩria nawe, nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte na gũkorwo agĩkĩũria ciũria, angĩkuona atĩa? Niĩ nyonekanaga harĩa wĩteithie, handũ hetagwo Nyacaba. Yes. Wĩ Mang'u High School ũrĩa gwa Francis Wakuku gũtirĩ ũtoĩ. Nĩ tũkoragwo na training every day. Mostly nĩ ngoragwo ndĩ wĩra tondũ thaa icio nĩ rũtha ngũhoete, no nĩ ndĩ andũ matrainaga andũ kũrĩa. Woka ũgũtrainwo ũhoro wa ngũkũ, ũtrainwo ũhoro wa ngũrwe. No sisi thaa ici andũ mara complain ũhoro wa ngasi. Plot yakwa ya 40 by 80. 40 by 80 ndeithĩirie ngũrwe, ngarĩithĩria ngũkũ na ngahũthĩra na ngũkũ icio ikahe ngasi ĩrĩa ndugaga nayo. Koguo kwĩna advantage nyingĩ ũngĩhota gwĩka wahota kũrĩithia. Na namba ciakwa cia thimũ nĩ 0717 108 735. Ũngĩthiĩ YouTube ũgwetha Francis Wakuku nĩ niĩ ũkuona. Ũngĩthiĩ TikTok ũgwetha Francis Wakuku nĩ niĩ ũkuona. Ũngĩthiĩ Facebook ũgwetha Francis Muiruri Njeri into bracket Francis Wakuku ĩrĩa ĩna blue tick. Na njokere hau nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendete kũiya mũndũ. Ũngĩigua we no waigua nĩ namba wona online na ndĩnakũiganĩra hũra na video call. Waga mĩcuma ĩno tũmĩtaga makeup. Waga makeup ici ũmenye ndũraria na Francis original. Tondũ andũ nĩ maraiywo mũno online. So Francis Muiruri Njeri nayo nĩyo ũngĩtũma M-Pesa ciringi ĩmwe no cancel ĩgũkũrehere Francis Muiruri Njeri. Ici mau nĩmo marĩtwa makwa. Nĩkĩo ndĩracenjirie Facebook yakwa, ndĩramĩkĩra blue tick na ndĩra verify na indo ciakwa ciothe, koguo rĩtwa rĩakwa nĩ niĩ. Ũngĩkonwo na rĩtwa rĩu Francis Muiruri Njeri ĩna blue tick na ĩyo ũmenye nĩ niĩ ũrandiru na niĩ. Na niĩ ndutaga wĩra transparency. Wonderful. Yes. Thank you mũno makĩria nĩ gũka na gwĩtũthomithia. Njugaga tũkorwo kĩrathi na ũkĩrathimwo na mathĩna na mbere na kũrathima wĩra wa moko maku. Asante. Mũrori wa Kameme TV tũgĩkinya hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ, nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Kariuki na Wangari nao makorwo makĩoerera mwaro, makorwo makĩrekereria kodi na nyanĩre mũhotani witũ wa kana harĩ thĩinĩ wa star 317 hash gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1,000 na gũcagũra between box number 1 to box number 6 na ũgakorwo wĩ mũhotani wa mbeca iria ciĩ thĩinĩ wa gathandũkũ kau. Mũhotani witũ wa kana nĩwe twakenda gũkorwo tũgĩkĩtangatha nĩgetha akorwo mũndũ wĩ cekeri-inĩ egwĩtwo Francis Waiganjo, our fourth winner thĩinĩ wa star 317 hash na gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1,000. Keto Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe ngagũcokeria ngatho we mwĩroreri wanyitanĩra na ithuĩ, we watwandĩkĩra, we watua wa follow wĩ Kenya, wĩ nja wa itoka cia Kenya, even you silent follower, we love you, thank you very much. Our team, thank you. Mũthĩ tongoretie mũndũ ũgwĩtwo Simon na mũndũ ũgwĩtwo Chege, mũndũ ũgwĩtwo Max, inyuothe mwatigĩra atĩ nĩtwamemerekia na njĩra njega, na my producer Mũcai, thank you very much, na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo nake mũruna wakwa tũtithanagia nake, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Njĩtĩkĩria ngwendithĩrie mũthenya mwega wĩna irathimo cia Ngai, arathima riumagarĩro rĩaku na icokero rĩaku na tũrĩme gũkumia Ngai yenda na tũkinyanĩria tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ ciahanda thinacara cia rũcinĩ. Gĩa na mũthenya mwega. Keto Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe.